Mbũri ikũmi iria nĩ thenge na ng'ondu ihonoketio nĩ atwarithia a nduthi a taũni ya Gathiũrũ ciĩtwo itũũra-inĩ rĩa Kamangũra kaunti-inĩ ya Nyĩrĩ. Cihonoketio thutha wa kũhĩtana na arĩa maraciĩte ihenya-inĩ rĩa Mathaka Rũndo o kuma kaunti ya Nyĩrĩ nginyagia Nanyuki kaunti-inĩ ya Laikipia. Nĩ thimũ tũhũrĩirwo kuma kĩanda kaunti twerwo atĩrĩrĩ hena probox iroka na nĩ aiya mbũri. Rĩu ithuĩ nĩ ithuĩ tũmĩhĩtĩrĩirie harĩa barabara-inĩ, rĩrĩa tuonire nĩ ĩgũtũringa tweheria nduthi, yahĩtũka na ithuĩ twamĩbuata. Thutha wa ekũĩrwo kuona nĩ mekũhobanĩrio maratigire mbũri ngari-inĩ ya mũthemba wa Probox na gũcoka gwĩthara. Magacoka magekĩra ngari number plate itahuanaine, magekĩra ga sticker nĩgetha namba ĩyo kana ga cellotape nĩgetha yoneke nĩ KCE handũ ha CF. Tondũ tiga nĩ ithuĩ twahũthĩra mbeca citũ na maguta maitũ, mbũri ici itingĩoneka. Koguo ene mbũri ici mecirĩrie mecirie ũhoro wa andũ a boda boda tondũ nĩo matũma mbũri ici cioneke. Maroiga ũici wa mahiũ mwena ũcio nĩ ũndũ ũtuĩkĩte mũtugo kwa ihinda na kuona matũrĩte mekũirwo atĩ nĩo maiyaga nĩkĩo maracinire maguta mao nĩguo mahonokie mbũri icio na gũtheria rĩtwa. Nĩ tũkoretwo twĩna thĩna mũno tondũ wa kirakira hau nĩ hairwo hangĩ nĩ hairwo na tũtiramenyeka nĩ atĩ gũthiaga. Na tũhũthĩrĩte mbeca nyingĩ mũno kuma Kamangura na gũtirĩ mũndũ tũrarĩhia. Koguo mahinda marĩa tũramakua magakorwo makĩmenya atĩ tũrĩ arata ao. Rĩu mbũri ici irĩ ceceni-inĩ ya borithi ya Nanyuki mwene cio akĩũrio eyumĩrie. Ngĩribotera Inooro TV njĩtagwo Wanjikũ wa Kĩmani.